ting'ang'a umuthi ni muthenya tuko tugerie thibitari no mwe tuguthi nginya thibitari ya Kenya Somania na ndagitari Kamuri no tuko tukirora uhoro wa mirimu ya ngothi kwa maundu maingi muno kwina mirimu mingi muno ndona nginya ciria waji gutuma Facebook page ni yakwa tuko konya methina ya mirimu igana na ya ngothi cuka tumenyera tungeta kumenyera ya ngothi itu tau ndero kaundu kangera mejaga njoro ni mukado kanina njuire othe agati gatari kinduri ucio ni ugwati tuguthoma maundu macio mothe ikona kiuria mbegetigire kwaria na ithie no turi kiuria giaku no kwandika njira nguhi uthi Facebook page yakwa Njoroge wa Githika twinje ndagitari ugeni alikite ukinya ndagitari mwega ni mwamuno Njoroge horo waku kwa hiyo ndaka na muno ni ndo wagukuona na makinde ni horo wa ngothi tondu ngothi ni koretwe kigia ndege muno no tatana bakujera ngothi nire niye ndakomba kumenya mundu ndagitari ni ndakomba kumenya no ndagitari kwa nyini ku gwito ni Naikuru ndio akaunti ya Naikuru andu hetagwo Njororare kuniko kwanyu gwito kwa gacagieta kwa game kwa game gwito ni kwa game na ici game riu niko gwito na kundike kwa nginya Zakaria Gate one riu Zakaria Gate ndio gwito mugunda ri Zakaria Gate ya haria kianda atumia aria mekuria no magiago ni nugu riu cia kiingirirwo ni keirwo waya thitima ndirika kuma ngigwa atumia mama negenete akiga tofefe ugo ndagika ithira ndangithia hau kianda ni ndo anu riu gutire mathina manu ndika tukihoro wa murimu wa ngothi mwiri wothe ni ngothi ngothi niyo kiga kiria kinene muno mwiri-ini tondu hatire handu ngothi itari wicirie handu hothe mwiri-ini waku ngothi yeho na riu ngothi nwamenya niwe koragwo i watchman ni watchman wa mwiri waku ngoro yaku irindeirwo ni ngothi mahuri maku ni ngothi koguo ngothi yothe niwe koragwo irigiriirie maundu maya mothe mena gukunja ngothi niwe tumaga uigue rugari kana uigue heho naigua ngothi niwe tumaga ucongihe kana uthakare maundu mau mothe ngothi niwe tumaga uge mundu arurite kana ukauga uria ngarire magarite kumagara riu maundu icio ciothe ni ngothi ngothi niwe tumaga uge uyu akurire kana uyu ni mwithi kana uyu ndarakura ni ngothi riu maundu mau mothe actually nugo wira wa ngothi wa gutumago your look uthaka na gukugiriria mirimu na gukuiga uria wagirirwo ucio wothe ni wira wa ngothi haya na ngothi ni enda kumenyererwo muno ngothi riu niguo ndirakwira riu thina wa ngothi ni atiriri ni enda gwicokia muno waga kumimenyerera na wega kurikia koguo ngothi nayo wenda gutura uturo mwega no nginya na ngothi umimenyerere na kumenyerera ngothi ni gwika atia ngothi ndi maundu maingi ni maundu maria matari complication ngothi yendaga umithambie arafu umimote maundu kumikira ukanyamuka iguru wethambe na umihake gwithamba ni kuga atia woe ndui kuri andu mathia gwithamba ukona tari kurwa mararwa na mwiri ngothi ndenda withambe turarwa nayo nyona andu marathi na kondo ri kwanza kondo ni kondo kara kari ga gutumwo na digisha nylon na mundu ni kurwa ararwa na mwiri nyarorage ni kiaruta ngothi umenya hindi yo ni guthukio reka atia wathukia ngothi murage gwithamba naki ngothi actually you ni go surprise ngothi na wagirwo gwithamba tu na moko maku haya utakorwo uma kwenja kioro kana watinda mugunda kundu kwina rukungu angikota tari we watinda haho kiaria na kanua ri ngothi irutire wira uriku hatire riu koguo no ndu agathigino karia gokire iguru riu no gukuruta so you will use thamuni mild soap kuri andu mathia makoya kwanza riu he believe ati thamuni mama kibandi nimo maratiria mundu agirwo ethe mild soap mild soap ni cia mithemba mingi no ndu tigukiuga ni ng'ania na ng'ania tondu tigu kumaketera mamaketera ukihaka kathamuni mai woe mai lukewarm ti mai mararu ndu kuri andu menda tari manyoya marenda kwiruta o uri urenda bana mai mau mahiu ni moreka atia niguo ngothi yaku irakura na ihenya mai mahiu mau mahiu ati urethamba nginya uiguage tari kuhiora he ukiuraga ngothi ni guthukira thuka ningi kuri andu menda gwithamba na mai mahehu ati waingira ukaigua ngothi teranyita no ningi kuu no guthukira thukia ngothi koguo enda mai lukewarm mararu
arafu ugehaka ugetha gathamuni ndugatinde ugikura muno kure tukiuga no ukioe gatamba yae wihure ni undu wa maguta arafu warikio uguo kwihura ningi tigwe kurana na nyamu ino tauro just twenda mundu we party uguo nigetha utige gwikurura ngothi warikio uguo ri oya maguta woe guku dipendi nyingi ngothi yaku ni muthemba uriku wihake maguta na njuga gutire mwiri utendaga maguta oguo urahaka maguta ngothi niguo tumaga ngothi yaku eke atia ngothi yaku ikare soft nyororo nigetha itige kumagara uri uramagara niguo ngothi igiaga migutha riu wakinya hau wehaka tumaguta weka atia ukareka ngothi ikare uguo ogo ni rucine ningi ni twendaga taithua tutindaga gukunja ugithie ni undu wa riua ni twendaga wehaka maguta mau ma kuororia ri ugacoka ukaigira ga sunscreen iguru ni njo andu airu meciragia sunscreen ndewira sunscreen ni maguta maria mekaga atiriri magiragiriria riua rigucine na korwo gutire riua andu othe mangikorwo na ngothi ihuana ya kana no ni undu wa riua nikio tukuraga migutha ndiukaga ni kindu kingi ngothi gucenjia rangi ndiukaga ni kindu kingi ni undu wa riua riu koguo twendaga riu ona wahaka maguta mau ma kuororia arafu ukaigirira guku guothe riua riracina ukihakaga sunscreen oni kade makomareiro guku no mwiri ringi warora mwiri ukona guku ni irire no guku thiini ni kweru ni undu waki ni undu wa riua riu twendaga mundu ehaka maguta ma sunscreen na ngako wi guku Africa na wi mundu muiru tani sunscreen yothe the wa number 20 cietagwo henya muciandikagwo hau sunscreen SPF ungikorwo urahuthira SPF less than 20 menya no iratu ngoira watu kogu wethe maguta ma sunscreen mandikitwo namba 20 na iguru tondu orena na baiguru no gira kugiriria muno kuri riua no mundu muthungu no heke ya 20 gucoka nathi acha kwanza mundu ucio riu kwanza muthungu kwanza agirwo kwihaka ya 50 kwambata na rugongo kwanza agikaraga guku ni uria ngothi yao riu munya kore tukona ku ithu andu airu na niguo andu matendaga ngothi ino ni magic ino ngothi ni koretwo ina protection na gikonde giki kiirwo na igwa andu makiuga matikiendaga giki ino ni ngothi tondu ti kaingi ukuigwa andu mena cancer ya ngothi ni undu wa gikonde giki kiirwo kuira guku kwa ngothi ri gikorwo na protection iria igiragiriria ugie cancer taru ugira thiini wa rwaru ari tuonaga ri a cancer ri aingi ni athungu kansa ya ngothi no ithui andu airu ungikona mundu ina kansa ya ngothi ni uguikakara na ni undu waki ni undu wa ngothi ino reke tugethi hali tuthomithie horo waria ngothi koragwo ikarite riu ngothi nayo riu ngothi ri otakiga o giothe ngothi ni ri thakame yayo ngothi ni ri riu ungirora ngothi ri ikorwo na ikonde ithatu he gikonde kia iguru he kiria gigatagati na gikia maguta giki iguru rikio tuona riu giki iguru ni giki urona no kiria gituma tuge he ucio ni ajengire muno ni tondu ni hari kiria kingi kiria gikoragwo kia nyama kia maguta kiu nikio gitumaga utendere arafu ni kuri riengi riu iri kuaga nyamu ici tumaga andu magie thundo nyamu iria itumaga andu marute thigino na nyamu iria itumaga wahutio ri ukamenya ni wahutio ni ngothi ihutagio ti mwiri uhutagio ni ngothi ihutagio ni tumaga ni wahutio no taru ngithecwo ni kindu ni ngumenya ni riu ona wathecwo ni tondu hari nerves kuri nerves ngothi-ini na ni kuri nyamu ici ni kuri sweat glands itagwo ici tumaga thigine na ni kuri sebaceous gland ici tumaga ukorwo wi mururu cia maguta indo icio ciothe ri ci ngothi-ini na ni kuri njuiri ndugukiona nginya haria njuiri ciumaga ciumite iguru uguo riu ino ni ngothi ya iguru ya gatagati na njuiri na indo icio ciothe riu indo icio ciothe ri gutiri kindu gitangituma urware ngothi nundu wa indo icio ci ngothi koguo na thundo yumanaga ona thina uto ona thundo tari yumanaga taru ngirora haha ri haha ni maguta mau matumaga andu aria me ngothi magie njororo kana ngothi magutari ni hari glands ikoro maguta na riu hari maguta ma maumagira ri
hangĩkunĩkwo nĩ kĩndũ o gĩothe kũrĩ makunĩkaga nĩ ũndũ wemo ta maguta maingĩ kũrĩ makunĩkaga nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mapauda gũkũ ma makeup ĩngĩkunĩkwo haha maguta maya magĩrĩirwo gũkorwo makiuma rĩ maremwo nĩ kuma rĩ manjagia kũimba makaimba rĩu makahuana kanyamũ ta gaka nona gaka rĩu ĩno nĩyo ũkũigua gĩtwo acne na kũrĩ acne kuma na rũgongo na kũrĩ acne gũikara thĩinĩ nĩkĩo ũiguaga kwĩ white head black head comedons rĩu ici rĩ nĩcio itũmaga andũ magĩe thundo tondũ karima karĩa maguta mau magĩrĩirwo kuma rĩ nĩ kahumbĩrirwo handũ hothe he njuĩrĩ mwĩrĩ wothe to nginya acne nayo ĩgĩaga kaingĩ kũrĩa nyamũ cia glands icio ciĩtagwo cia sebaceous gland ciĩ nyingĩ na kaingĩ yũkaga ũthiũ ĩgoka gĩthũri haha gũkũ ciande gũkũ na haha thutha rĩu ĩyo nĩ area ĩrĩa ĩgĩaga thundo nĩkĩ gwatanĩria nĩkĩ rĩu rĩ andũ magĩaga thundo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ wa mbere kũrĩ andũ magĩaga thundo nĩ ũndũ wa hormones hormones nĩcio itũmaga tarĩu nĩcio itũmaga ũmenye ũyũ nĩ mũirĩtu kana ũyũ nĩ mwanake kana nĩcio itũmaga mũndũ agĩe thakame ĩno ya mweri kana nĩcio itũmaga andũ matuka pregnant rĩ nĩcio itũmaga mwana akũrĩ ũrĩa agĩrĩirwo rĩu hormones ici rĩ nĩcio itũmaga teenager githĩ ndũna teenager nĩ itũmaga mũgambo breki theru cianjie kũmera nyondo imere icio ciothe rĩ ikontrolagwo nĩ hormones rĩu ona acne rĩ kũrĩ acne ikontrolagwo nĩ hormones na nĩkĩo kuona andũ aingĩ magĩaga thundo me teenager me ciana cia secondary ũguo na makĩrĩkia ũguo nĩ tondũ wa hormones kũrĩ andũ magĩaga nao thundo again nĩ ũndũ wa gũkorwo mena kahinda ka mweri o hĩndĩ ĩrĩa wakuhĩrĩria kahinda ka mweri ũkona thundo nĩ ciauma no ũndũ wa hormones no rĩu kũrĩ andũ angĩ nao magĩaga thundo nĩ ũndũ wa maũndũ kadhaa wa mbere nĩ ndawa no ũkorwo he ndawa ũranyua igatũma ũgĩe thundo wa kerĩ no ũkorwo wĩna mũrimũ thĩinĩ waku ũrĩa ũratũma naguo wĩke atĩa ũgĩe thundo ta rĩu ũngĩkorwo na TB kana ũkorwo nĩ ũranyua ndawa cia TB nĩ ũkuona andũ makĩgĩa thundo kũrĩ makĩgĩa thundo nĩ ũndũ wa rũnano ĩndũ wĩtaga rũnano tondũ rĩrĩ mũndũ athiaga ena ũthiũ mwega ũkona ng'ania arahũthĩra maguta fulani tarehe ona niĩ ndĩmahũthĩre no mũndũ na ngothi yake rĩu akoya maguta mau ageka atĩa akemota agĩũka rũciũ rĩ thundo ciĩkĩte atĩa cihũrĩte kũrĩ angĩ ningĩ magĩaga nĩ ũndũ ena ũthiũ mwega agacoka akoya rĩu powder ĩno nĩ ũkĩmĩũĩ ĩno mũndũ amotaga atĩ nĩgetha ũtige gũcaina ũkemota rĩu ũkahumbĩra marima mau mothe thundo igeka atĩa ikaumĩra rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo ũmenye ngothi yaku nĩ ngothi ya mũthemba ũrĩkũ okorwo nĩ ngothi njerũ okorwo nĩ ngothi ya maguta indo ciothe iria ũkũhũthĩra ngothi-inĩ yaku ikorwo tũciĩtaga water based igĩthondekwo rĩ ithondeketwo na maĩ wanyita wangorwo ngothi yaku nĩ ngothi iria nyũmũ kũrĩ andũ ũngĩrora ona ndũngĩmenya kũgũrũ kwanjĩrĩirie hananga ũgĩthiĩ kinyĩte hanĩ ũrĩa kũgũrũ kũhunyũkĩte kũhunyũka ũngĩkorwo ngothi yaku nĩyo maguta marĩa ũkũhũthĩra rĩu we nĩwe ũkũhũthĩra marĩa mena maguta na kũrĩ andũ makorwo me hau gatagatĩ-inĩ ndũrĩ mũirũ ndũrĩ mũmũ ĩyo nĩyo ĩtagwo normal skin na kũrĩ angĩ ya dry skin rĩu acio akũhunyũka na kũrĩ andũ aya a acne metagwo ya maguta no nyendaga kwĩra andũ atĩ gũkorwo na ngothi ya maguta tiga andũ mona atĩ warura andũ matiendaga gũcaina ndiũĩ nĩkĩ no rĩu rĩ ũngĩkorwo na ngothi ya maguta ĩyo nĩ ngothi njega mũno tondũ ndĩkũraga nĩ tondũ wa dry skin yakwa rĩu we kwanza we rĩu we ngĩkũrora njũrũge ũgĩkũra ngothi yaku waga kwĩmenyerera na waga kũnyona kando nĩ ũkwĩyarĩria tondũ ngothi mũndũ wothe wĩ ngothi nyũmũ ũgĩkũra agĩaga mĩgũtha na ihenya mũno na ngothi ĩgacuha no andũ arĩa acne arĩa marĩ na thundo mamenaga ngothi yao ao mamenaga ngothi yao ndĩkũraga nĩkuo kuona mũndũ ena mĩaka 60 no aroraga thithi arĩ ona mĩaka 30 kana 40 hau arĩa twĩtaga wase kijana rĩu koguo ũgĩkorwo wĩna okorwo wĩ hau nja na ngothi yaku nĩ ya maguta ndũgakorwo wĩna wasiwasi rĩu kĩrĩa ũgwenda nĩ kũgeria ku avoid acne but otherwise kũgĩa na ngothi ya maguta nĩ ũndũ mũnene acne avoidagwo na njĩra ĩrĩkũ acne avoidagwo ũguo ndakwĩra ũka-avoid indo icio ciothe arafu basic things gũthambia ũthiũ na ti atĩ no nginya ũthambagie maita ta 50 na yanjia kuma ĩngĩanjia kuma
he dawa tukiheanaga ungikorwo wina akine he dawa tuheanaga ungikorwo wina miaka ya 30 nginya 40 na wi mundu wanja kana wi mutumia na ni urage akine hari indo ingi tukienda kurora wa mbere ni turoraga kana ovaries ciaku no ikorwo na gathina kangi twitaga polycystic ovarian disease tari ovary ni weruta matumbi wanyita no ri uri he hindi ingianjia kugia na mai thiini mai mauri magakorwo ni mararuta hormones na hormones icio ri igatuma ugie akine riu ungikorwo na miaka iyo kuma miaka 20 30 40 na no urage akine ni twendaga guthi gwika mundu nyamu itagwo ultrasound turore ovaries iraiguana nigetha ongoro he nyamu itagwo polycystic ovarian disease ona tungitinda tugi kuhe dawa cia akine ndiguthira koguo no nginya twambe turute thina uria wake wa ovary uria wiku wa twaruta ucio ri ugathira riu akine nayo ithondekagwo ni mithemba itatu kuri akine tuheaga dawa umerie na ikahorera kuri akine tuheaga dawa cia kuhaka ikahorera na kuri akine iremaga ikabidi tuheane dawa muthemba wa very high level ya dawa ingecitagwo isotretinoin riu icio ungikagua ni turakuheo ni ukinyite hari iguru na icio no nginya uheo ni ndagitari wa ngothi ti dawa ya guthi kuheo hau on the streets ni wage akine na ni yathirari riu no scars ciatigara ri ningi acio ni mokaga hari nyamu twika ciitagwo derma abrasion he nyamu ciitagwo chemical peels na kuri dawa tungikuhe ikageria itari gukurura irakurura ngothi nigetha icokera yagirio kana ikiruge ngireke tukagwe ciana igiagwo ni mirimu iriko ya ngothi ciana nyingi kaingire na mundu wothe ona ta ingikwira mundu wothe ukuhura thimu ri ni kanyamu getagwo eczema eczema ni tari araje mundu agia kana geka nini ka miaka 3 mieri 3 nginya mieri 6 ri gakajia kugia nyamu cia raundi guku tunyamu tari tuthemithu andu othe macita ithemithu no icio ticio cietagwo ithemithu ri ciari ici cia mutwe nona magata maya andu magia guku na ni ukuona ciana tari kuria twathomeire ungikorwo tari githemithu ni twamenya we wina gathina riu twenda mundu othe mwana no nginya ungiagire kinyamu gikaga atia na tweciragia ta ithu twakurire tuya ati no nginya ugie giciringi tondu ni twamenya ni part of growth no riu ni fungal infection iyo niyo itagwo magata no ici ciana igiaga cinini ri tari tuthemithu guku thiuri ni eczema no ngitwiria it's an allergy mundu aciaragwo nayo na ungituria family ni ukukorwo ni ukuona kwi mundu wari nacio mbere kana ngoti mwana wa mbere ciana icio ingi ona cio ni ciari kana ni ugukora kwi mundu wina murimu wa asthma iyo wa kunyitana githuri kana wa gwithwa maitho kana wa guikara gicimizaga hindi ciothe ni twarage twa rukungu na ki riu eczema ni genetic, it runs in the family. Ndethiraga no uria ikaga ri ni ninaga taru kajia mieri 3 ri ukona karethwa hindi ciothe gwatuniha guku na uria karakura ri cicoka igoka guku na guku thutha wa maguru iyo ni itagwo eczema. Ciana nyingi 99% magikinya miaka 5 thina ucio ukaga ukenina ti ati ni uria wonwo ni ndagitari mwega kana ki ukaga ukenina tondu kahinda kaguo ga guthira ni geka ati ni gakinya no ni cokaga ningi wathiathia na ku mbere no yanjie guka andu acio a eczema ri makura kurari ni ori iguaga he arathira arekira mugathi no mugathi uyu wendagio ni andu aya kwanyu na guku ukerwo ni ngurudi ino ni ngurudi gana akira aini na wiki mwari akajia gwithwa kana agura gatha ekira guoko ri akajia gwithwa ekira kiratu akauga ni kia mutumba no ningi akajia gwithwa makorona twara jitwa mithemba fulani acio iyo no eczema. What do we do? Ciana ciothe ugikorwo mwana waku na eczema twendaga one ningi ukamoisturize ugekira maguta maingi tondu uria ngothi irakura uria ngothi irahunyuka uria ngothi iroma niguo manjagia gwithwa na wajia gwithwa twanjagia kugia something we call scratch each cycle nu urio urethwa niguo uraigua kienda gwithwa uguo urethwa nginya riu ukajia guthukia ngothi ni eczema ningi gacoka utwenda mwana wothe wina eczema one abonwo ni ndagitari nigetha heo dawa cia gutiga gwithwa wa keri acoke aheo dawa ya kwihaka kuu nigetha ngothi itie guthuka wa gatatu aheo maguta na mathamuni ciana ta icio
na gwenda kuga ringi ciana ta icio ticio ikwenda kwihakwo thamuni ici andu mara kuhaka magakwira nginya inina bacteria ciothe ndikwenda guciita maritwa ciana icio itiendaga thamuni ucio hash tondu o ria urahuthira thamuni hash niguo ngothi yumaga no uguo ngothi iroma no guo eczema ikara igicoka ni wega muno riu ndenda turore ciria tondu kahinda ni karatengeria muno tori ndagitari utiganu wa scabies na eczema tondu my daughter ena ari na eczema ena ciumia 10 kurigana na ndagitari atuonete hindi iyo thutha ucio ndagitari uria kiuga ni scabies riu ndirarigwo scabies na eczema utiganu niki scabies ni twambe tuge scabies tia kumita ritwa ria githungu ni muhare mwiteo twite muhare na tondu andu ingi matiendaga kuigua gitwo muhare tondu njikana he mundu umwe wathomeire ndimwirite mwana wake ena muhare tondu muhare ukaga ni undu wa andu aria matekaga atia matithambaga niguo tweragwo na ithuĩ ona ithuĩ gũtirĩ no na mũndũ ũngĩkorwo gĩciria ndũramenya mũhare nĩ ũrĩkũ ciana igĩaga tarĩu tũrona mũhare mũingĩ mũno thukuru-inĩ especially thukuru-inĩ cia boarding tondũ nĩ twaugire rĩu tũrĩtwaraga ciana citũ ciothe boarding kuma geka mĩaka igana mĩaka 5 rĩu cukuru nyingĩ cina mũhare mũingĩ mũno we need actually na ciana ciothe iria ciĩ thukuru manjia gwĩthũa makiuma tũthundo gũkũ nona gũkũ gatagatĩ-inĩ ga ciara na gũkũ njikarĩro-inĩ na gũkũ thutha manjia kũgĩa thundo na gwĩthũa mũkamenya ũcio nĩ mũhare na nĩ ũgwatanagio nĩ ũrĩa ciana iraikara hamwe ciĩ nyingĩ na itirasuperviswo gwĩthamba ũcio nĩ ũhare no hareri nĩ ũtũmaga ũkagĩa eczema tondu no amenya no mwithwa riu ngirora uguo ri wahota kuga ni eczema ai no ngihakuya history wega ni ukumenya ni ukumiss uhare wambeirwo ukoria tariu ciana ni iragia uhare muingi muno tondu wa arutia ya wira tukaga nao nwanyita we ni uragithamba turethamba kiroko ugathie wira mwana ugatigira u muiretu onake ri aumire kuria umire oka guikarira na mwana arikia wakinya hwaini ri ukainuka no amenya riu mwana matinda nake mwana ne ukioa na scabies na we tondu mwana nduikara nake kahinda kaingi woka sasa mami umeshindaje wewe ukajia wira ugathie gukoma riu ni turona scabies muno na ciana na andu aria me mucii no ene mucii ri matire no kaingi ni ukaga no kagia no kaigua andu othe family ni marethwa na ndenda kumenya no ugie scabies riu na to no uragithamba riu ndigukorwo serious uri andu magia scabies ya tene no scabies ni kwaga gwithamba yukaga ni undu wa kwaga gwithamba atiriri njurie he mundu uranjirie uhoro wa murimu witagwo riri murimu wa allergy ho yukaga atiri undu wa kunywa ndawa cia sulfur no onekaga kuma ngothi ucio niguo thiaga ati iyo ni allergy nayo oguo mwili taru uigua kuri andu ndi dukwire eczema ni allergy kuri andu nao magia allergy ni undu wa indo fulani kuri andu matari ya nyama no igua kuri andu matari ya nyama agatuthuka mwili ati ari ya nyama ya ng'ombe kana ya ng'ondu kwanza nicio ciari njuru muno riu ni gwagiukire ndomba ndi ya gukeigua kiria cia ndomba no ri kuri andu mari ya ng'ondu makajia kuiba taru my sister kwanza Christmas yakinya ngaigua uru muno tondu ithuothe twakirumagirwo kanyama gaka ga guthimo we arugagirwo nguku tondu no nguku etekaga atia atari yakitaga no angerumire ng'ondu uguo aiba gukona muromo no ibire mahitho ni maibire keke iyo ni allergy kuri andu ma allergy cia mithembe yo kuri andu magi allergy ya dawa na the most common ni sulfur septrin fansida metacafin ici cia malaria na antibiotic icio ni very common na meria dawa yo magia allergy mithembe tatu no agie dawa no amerie agie kinyamu kiiru hakairiro uguo kaigua no handu hamwe haratura tumitaga fixed drug reaction na hindi ciothe wa meria dawa yo no agia gikaumira o haria kaumirite hindi wengi no gikumira ni ukamenya keru ni niwe ukamenya ni sulfur kana ukagia nyamu tari wa hea ukagia manyamu marorwa tari kuhea wa hea ukagia ma blisters iyo ukamenya ni njuru na no yuke itwike serious manyamu mothe ri ma involve the whole body nyamu tutaga Steven Johnson syndrome acio ri tutengeragia rivitari na riu ungikamenya wina allergy ya sulfur rita ria mbere ndikorwo njuru muno tondu itiga ya sensitize mwiri waku no ungi
meria rita rĩa kerĩ andũ aingĩ matikinyaga thibitari koguo ũngĩmenya wĩ hau na nĩ wĩrĩtwo wĩna allergy ya sulfa kana allergy ya penicillin ndũkageria kũmeria ndawa ĩyo rĩngĩ tondũ reaction ya rita rĩa kerĩ ĩkorwo ĩ njũru mũno na tarure ngomenya atĩa ndĩna allergy nĩkũgerio ya benji kĩgwereka mũndũ kaingĩ tũmenyaga wĩna allergy tondũ ũgũka ũmeretie nwanyita kaingĩ tũngĩmenya na twendaga tarũ mũndũ wothe ingĩmenya wĩna allergy ya sulfa tarũ ngĩkwĩra we nĩ ũria kata ĩna sulfa ona ũgĩthiĩ tũkũheaga kakandi ũgekĩra mũhuko ga kĩbandi tarĩ kĩbandi ũkandĩka allergy to sulfa nĩgetha tondũ waigua ndakwĩra ũngĩmeria ndawa ĩyo rita rĩa kerĩ kaingĩ andũ aingĩ matikinyaga thibitari rĩu twendaga wamenya wĩna allergy ya sulfa andĩka sulfa na wandĩka na karamu gatune na ũgekĩra mũhuko nĩgetha ndũkanagĩthiĩ handũ kana ya penicillin ndũkanagĩthiĩ handũ rĩngĩ God forbid ũgĩe accident aje manjie gũkũhe ndawa atĩ nĩ first aid marakũhe sulfa o iria irakũraga no amenya no gũkua rĩu nĩkĩo twendaga o ũrĩa twĩkĩra ya blood group tukauga blood group B positive rĩ ona allergy rĩ twendaga ũgakuaga kandi Jitagwo Regina Washkare na miaka 31 ndina thina wa acne riu niki kiko kirehe nyamu yetagwo tinea vesicola ito vesicola tinea vesicola ri andu a Mombasa mamitaga uba ri na andu a gym riu icio tumitaga tumirimu twa andu aria mari indo tondu ni andu magia iroro wa guku na mugongo it's a fungal infection no andu kaingi mamea macigea me thukuru ni undu wa kucia indo taru ungicia tauro ya mundu winayo kana ucie nguo kana ucie gitanda kana piro na idriver muno kuria andu kwirugari andu magia irorwa cia white guku kuma haha githuri kuma haha tuge mukonyo-ini kwambata igoka haha othio na igoka guku moko is a type of fungus neyo ndiri maundu meri no uthire uheo dawa no uheo na muingi tuhakaga nigetha ithire na umerie dawa cia kumeria na no nginya watiriti mundu umwe taru ngikorwo ni muthuri we nayo onongoro mutumia itironekana onake muhe dawa tondu onaga kumeria muguthie ninge mwahuthira uriri umwe kana muhuthire tauru umwe kana muhuthire nguo imwe ningi igacoka iyo niyo yetagwo tinea vesicola thank you jitagwo Zakari Maina ndagitari Njoroge Geithia ndagitari no kiuri kira ndina kio ngiaga gathundo kamwe keruo muno na ndakahinyaga gathira no gagacoka thutha ihinda o uthio udungi mundu wothe wena thundo na ni njui guku ngoro ngiyariria tondu ona ndaira mundu gutire mundu uthikagiriria ndaira mundu ndageke ati thundo ndukahihinye tondu ona wahihinya ureka atia urarutwo haha iguru no ndureka atia no nduramenya ati guhihinya ndu ona mundu wothe wathikirira na thundo ukumona gicici-ini kiroko nginya uigue ni agamba tu na ukamenya fio ukona mundu ni relax ni auma no hindi ciothe kwa hihinya thundo ukamenya uria weka one ni wa miharakisha wa keri ni wa cause inflammation hauru kogu ona wahona ukugia riu dark spots ukugia thundo ukugia ile manyi jiro riu twera mundu atige gathundo tigana nako reke keruge na kero ecumbi na gacoke kerie no anyida gegucoka kenine kauma kagi kuroguo maturite yothe ri positive tigaraga no go hedawa riu tukihakaga especially mundu ucio giaga ukamwe ri twendaga akagia dawa o riria kauma ri akahako haria kari akerua na ihenya kauma ndagitari ndahakire hina njwire-ini kijitikira thithi na ni melina na diumaga ingikatia well hinari nayo ri hinari mundu rotoi hina ni nyamu ino andu mehakaga guku na kumi mithemba mingi ya hina ni kuri black hina red hina what ya mithemba mingi hina ri nayo ri ni reaction riu andu aingi aria magia thina wa hina ni ku react ni undu wa especially the black hina nyamu ria riu ndakwira black hina ni ndio ndungimenya no ni gukorogwo ikorogwo na different things riu ungiona ndirauma ni kuga kanyamu karia yakorogirwo na kuri chemical ya ekirirwo ri we niwe wa react nayo na riu no nginya uke twambe tuone tumenye irarega kuma niki either ni hau yacinire na hakigia rangi permanent to uria wonaga andu magia tattoo ungikirwo tattoo na njira mundu wothe urekira tattoo na miaka 20 kana 30 ni uria uraigua we kijana we jimi na mahome ni we ikiria tha ici umenye wona ekirwo mwiri umenye uikare we hariirie ati nginya gukua gwaku iguko we nayo
iguko mwiri koguo ndukauga ati ngumikira ndakinya miaka 30 ndiumaga riu ekwenda oke turore kana ni nyamu ingiuma wagonde ngikiuma ri itukimenyaga tungikimuteithia haya ciria ni nyingi muno ona ngirora nikirona ngicirora nigetha ngamenya ndire maroria mundu ranjira etagwo atiri uria ndagitari mundu agiaga icigo njeru uthio niki na cininagwo niki huthagira clotrimazole cream na cithiraga igicokaga wa mbere marorwa maũthiũ nĩ maingĩ mangĩkorwo maingĩ na nĩ ũndũ wa reasons nyingĩ wa mbere no ũkorwo nĩ ũndũ wa fungus wake iyo tayo tũgwĩtaga pityriasis kana tinea vesicae wa kerĩ no ũkorwo nĩ ũndũ wa eczema wa gatatũ no ũkorwo no ũke nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo gũkwĩra ĩtagwo vitiligo nĩ ndona kũrĩ andũ maragĩa nyamũ njerũ irorwa njerũ rĩu no nginya o mũndũ wothe wĩna irorwa ta icio rĩ ti wega kwanjia kũhaka ndawa atĩ tonu wathire handu hamwe kineo iyo aramita ou aramita ati aikarage akihakaga kaingi creams icio ni icokaga guthukia ngothi muno tondu kaingi andu mehakaga steroids ukona urehaka nginya ukanjia kweruha ukanjia kweruha au urehaka ri no ngothi yaku irathie thirite na kaingi ugikinya miaka 30 kana 40 ngothi ikoragwo nginya wathie kariwa gathaire tondu ungihota kurugama ni uria uracinwo koguo ndagirwo guikara akihaka ni athio ne ndagitari haria ri na wega ni athio ne dermatologist o haria angikorwo batata wa mbere nyamu iria andu metaga batata ni mugwamba kuga haha ti batata nona nyamu ici irakura ngothi ni huana njagatha ire ndukiwe njagatha iragwo ndire nyama ina ndire tunyamu tutu kura tari njagatha tuiru gukuri tuingi na kaingi muno thiuri icio ti batata batata ciagiaga either andu moko kana guku maguru kana guku sehemu ya siri na ikoragwo batata ikusagwo ni virus na ni igwatanagio mwanyita mwanyita na mundu kimwiri kana mwanyita andu moko kana wekira iratu cia mundu ugiko wina batata icio maguru ri ni ukugia icio cietagwo warts batata cietagwo warts na githungu no nyamu ici ingi wonaga tunyamu tuiru uthiu nyingiri icio ti warts icio cietagwo APNs tucietaga APNs na ciukaga ni undu wa genetic taru ungirora andu aingiri yuguona mena tuingi guku na icio ti warts na ciendagwo uke tucirute uko nginya mama ona tu mama tu nita those are you are born with them na tumona mundu tabete spot exactly ni tu thaka hata jira litwarire igate psoriasis ni murimu very common tene andu meciragia psoriasis ndigiaga andu airu psoriasis ni murimu mutumaga ngothi yaku kawaida ri na nikio twira andu gatithio kimithambia na hinya ri ikaraga ikirutaga nonaga uria nyuka yunuraga kaida gakinya ona ngothi yaku thutha wa mweri umwe ri cells cikarai kirutaga ila ni wetha baka ndrethamba no riu citika 1 month no riu mundu wina psoriasis ri ngothi yake ikura na ihenya ta thiku ithano igakorwo cells ni imachuire no tondu mundu wa ihenya riu ri itimachua igakorwo ci riu mundu agiaga nyamu irorua ci ungiruta ukona mundu ereka ngothi ugu gaitika wa skills igaitika nyingi uguo ucio niguo murimu witagwo psoriasis is genetic kaingi ungirora ugituria family kwe mundu ungi gukorwo nacio na it is not a life threatening no ni wega mundu wothe ungiciria wina murimu wa psoriasis ni wega wone ndagitari nigetha tondu dawa ya psoriasis nacio ni control gutire mundu ungikuhe dawa kwire psoriasis ni yathira twenda uheo dawa nigetha uikare ugitwiragia ugifuatagwo nginya ngothi yaku icoke kawaida no tikuga ati psoriasis ni ekatia ni yathira haya lichen planus nedo lichen planus nayo ni inflammation yege ngothi-ini mundu agia nyamu ihuana tari thundo no ti thundo kaingi ikorwo na mai kana ki lichen planus ni nyamu ingi ikoragwo ngothi-ini no imwithwa muno atitihonagwo icio ni ihonagwo lichen planus ni ihonagwo ungenyua dawa wega na no hake dawa wega ri ni ihonagwo no riu lichen planus ikoragwo na kamwithwa kega we no uri urethwa kuria wegeria moko lesions nyamu icio cia lichen planus ithia imerete ku koguo nayo ningi ungimenya wina lichen planus iyo ti nyamu ati ya guthie gwika ati ya guthie kwihakaga tutawa hau ni wega wone ndagitari tondu
no nginya uheo dawa cia kumeria nigetha ciike atia ndekeri gucoka tutugeritwo gucukura ngicio ngiora tondu mathani matutengeririe muno ndekirwo koiro njita ukathi maina ndekirwo koiro wiki igiri na pimples kianjiria kuma ndigwiciria ina uhusiano no ko kahinda gake ga pimpo gacia kuma ni gakinyite no koiro ndiri na uhusiano no ni kuri koiro riu irekirwo iria ikoragwo na hormones wagoro ekirito koiro ya hormones then hormones icio ni ciratuma thundo ciume koguo ni agirwo athio ne ndagitari wake muda ikona na jela jeni thondeka tondu aranjira atiri ndukirie ndagitari ngika atia tondu ndanyua thubu kana matumbe nyumaga thundo thio na githuri ni makagai tondu angikorwo ni urakimenya thina waku ni itumbiri kuri mundu wari waku tondu ndarare itumbi Vanessa Mushui ninge thubu ri ni andu igana we ni unyuite thubu umuthi basi angikorwo ni uramenya kiria giratuma ugie na allergy utigare nayo nduri indo ici ingi itai na ki na allergy treatment of allergy ni ku avoid kiria kiratiriga allergy no riu woka wina allergy nitugikuhe dawa umerie no ni ngukwira tigana na kiria fulani kiria kiratuma iki atia ugire allergy mundu gutu jimu yako maranjuri atiriri ati kana mundu agikorwo na thina ucio wa sulfur ri ni honagwo mundu no ahone aca ukugia allergy ya sulfur ni ku avoid sulfur gutire mundu na ndukahenio ati ni uguthio heo dawa riu kumane na hau aje kumeria sulfur ukugia allergy ya sulfur kana ya penicillin tigana na penicillin kuri tugeragia tari ungikorwo wina allergy ya dawa cia TB ni twambaga gukurugamia dawa cia TB arafu riu woka tugakuadmit tugakuhea gatawa kanini tukona mwiri uria kwigurukia tukauhoreria ninge wathiathia tugakuhe kangi tumitaga sensitization nigetha nginya mwiri waku ukamenyera riu dawa iyo tondu that's a compulsory drug tondu twa ukuheo ri nduwithi ni TB haya ire kia mwisho kama gakuritie arire marathie salon mundu aga scrub akakomanya meho mahakagwo mo aga scrub ina thina thina angikorwo ndiraku affect no uria ngukwirire ri ngothi ino itu ri hari undu watuingirire mutwe wa gwiciria andu marwage na ngothi ati no nginya wikura kure most of the time you actually uraforce ngothi yaku yume koguo gukura andu makura na ihenya ni undu wa nyamu icio thegi muno kama wina kirekerie ngothi ndikiaga kiuria uga kama kiria oro areta de nyamu ne yonuraga nyoka nyamu yathi nyamu yathi mundu ne yonuraga mundu oguo ndera njia mundu agiriria hani ngothi yaku hindi ciothe ni yunuraga na riu ngothi iria ari nayo last year ri tuge December ri tio wi nayo riu ni arangi wa mbeca onoria ragua na uria gathithi karauga ri ni rangi ya mbeca ngothi ithiaga irutite okahora uria tekaga ri ndiyunuraga ta nyoka riu nyamu yathi iyunuraga kuma kiongo ngothi yothe gaitika gatiga gicero kiu ituri yumaga okahora cell after cell okahora ona kaiki ungikogu ona ungiaga gatambaya kau withambaya nako wiki uguo ri ni ukuona tari tunyamu tuiru ti ati ni giko ni ngothi iroima ikira citagwo ithemitho no cio maciringi ithemitho na maciringi nicio ngwira mundu njoroge atiriri icio icoka ni undu wa fungus na kaingi ciana igia ni gwatanagia uria ciana irathakana na kaingi njuga ungikota riu uigue cukuru andu mena ithemitho na mwana waku ndari we urie muno to no ko na mwana ucio ri ndathakaga na ciana iria koguo ri ithemitho ti nyamu cia kumakia aciari koguo ona ciana ciana ithemitho ni ithondekwo no it is not life threatening dia ngakora ringi andu makiuga ati ni ndenda gukorwo na uthio munyoroku ni ngenda gukorwo na uthio hana ona wakora andu makeji kuhuthira miti mai ma miti kana na matunda ta ikorofia kama tuothi na kingiothe mitugo tirumaga juga atiriri mundu rathondeke ikorofia ri athondeka gike atia ya kurio koguo kindu gia kurio na kanu gike atia kirio na kanu no wakwihuraga makorofia uthio kana wona mundu arara aigireire njugu maitho aigireire kiruma gekiritwo gukorona riu rarirwo mundu niona njuga andu mehinya ati no andu ni makomaga na andu mundu aigireire manyamu mau no njuga atiriri if you have to do something ikore agiri wagoro ni wenda guthondeka tariu now the world hari kinyite ri hey do nyingi mu cia guthondeka uthio cia kwimota you know hari uria ungithie
na ningi ginya gite twaigwa ginya mundu arathia gatinia mugwano go inde be mugwano go mugwano go no niguo aloe vera nugu kona mundu autinia uria aumire naguo mugunda ukone motire guko agi ukarucio ri okuria mugwano go uragerire riu icio ni thundo cia mite uguo warora mundu riu ukagua ni kuro kura ikane kumuthondeka nyamu icio ri ciagirwo kuhuthirwo ona wona aloe vera ati bazi na aloe vera ki ni kuga ni marutite the relevant part magekira hau magaguthondekera riu no wihake no ndikiuma mugunda ikite atia ona ikondofia ri kwi maguta me makondofia no mamba magathi makaruta makondofia makaruta karemu na karia kangiteithia ngothi magekira maguta-ini matio ai ikondofia ri othe makarihura mugo kogo mundu akikona thina wa ngothi bata ni kuona ndagitari ona ndagitari iyo ngiona ngothi yaku na tonginya atiri muone dermatologist tondu dermatologist kingi ni wega wambe wone ndagitari ginya wa kawaida wi hau hanyu kabati kana wi kugwiturare akwire riu haha haria ndakinyia ri riu thi wone ndagitari wa ngothi theki muno ndagitari ni twakena muno ni ndu wa gwitikira guka na no tugwitare tondu horo wa ngothi anga ndungithira ni horo munene muno ngothi ni nene muno tondu ngiria mwiri wothe ni ngothi ni ngothi asante sana etagwo